Gĩkĩ arĩ kiumia gĩa gatatũ kĩa mathomo thĩinĩ wa ngathĩ ya junior secondary. Thukuru nyingĩ itirĩ iramũkĩra arutani a kũigana. Hĩndĩ ya gĩikaro na Kamitii ya mbunge ĩkoniĩ githomo, murugamiriri munene wa Kamitii ya kwandika arutani wira TSC Nancy Macharia augĩte kũrĩ na ũnyihu wa arutani 33,350 ona kũhana ũguo, akiuga arutani thukuru-ini cia muthingi arĩa maikitie ihoya rĩa guthamirio thukuru-ini cia junior secondary nimegukorwo magĩtũmwo thukuru-ini itiganite ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. We did ourselves is post these teachers the way we had mapped them. However, now we are in receipt of the report from the Minister of Education, and it will not be another task because it just means you take that teacher you had taken to the school that has been deemed not fit to offer junior, you take to the secondary school, to the junior secondary where that school has now been domiciled. Ameba a Kamitii ĩno nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na mũtaratara wa ũgai wa arutani aya harĩ o county, makiuga kũrĩ county irahinyĩrĩrio. So if you are to divide, is actually 1.6 of our teachers, about 2 teachers in the junior secondary. Is that adequate? Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, TSC yugĩte kwa ihinda iraya, thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana kĩgĩna gĩa kwandĩka wĩra arutani 5,000 o mwaka, na oho thirikari ndĩrĩ yaheana kĩgĩna gĩa kwambatĩria ngathĩ arutani kuma mwaka wa 2011. Ũyũ arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marĩrĩirio nĩ Kamitii ĩno. But honorable members, I'm here asking for money. Give me money. We take these teachers to schools tomorrow. So the ball is in your court. It's not the commission. We need money to recruit teachers. TSC yugĩte irabatara kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 2.1 cia kwambatĩria arutani ngathĩ thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa thirikari wa 2022-2023 ĩgĩtanya kwambatĩria arutani a ngathĩ itiganĩte arĩ hamwe na arutani 11,258 arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe kĩa mathomo, arutani 13,717 arĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩ itiganĩte cia mathomo na arutani 1,021 arĩa mandĩkagwo kũringana na watho wa maiganania. You have just said our teachers are very demotivated because they are not promoted. Kindly give us money to review this CBA and make it a monetary CBA. Mangĩ marĩa meyumĩririe hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ nĩ mũtaratara wa ũrigitani wa arutani rungu rwa kambuni ya Minet, TSC ĩkĩenda gũcokia ciuria cia ũrĩa Minet yaheirwo kandarathi ya mũigana wa ciringi birioni 53. 50 something billion that the member mentioned. One of the conditions for renewal of that contract is 1, performance of the contract. Number 2 is availability of funds, because we cannot foretell that the government of Kenya will give us money. Na mũthia ciuria kĩa ũrĩa mathomo marathiĩ na mbere icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri gĩtinaga kwĩyumĩria, ambunge makĩenda kũmenya gĩtũmi gĩa kũhingĩrĩrio kwa arutani ithabu-inĩ rĩa arĩa maraheana motungata ma bata icigo-inĩ ici mbere ya kũgathĩkwo kwa mũkana wa curfew ũrĩa ũrambĩrĩria ũmũthĩ. To the Attorney General to have the teachers made yes. Of course, we never got any response. We did a reminder. Handũ-inĩ ha Kamitii TV, gĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa.